Asante Elijah Mira anaongea kuhusu siku yake. Yes. Na akauga Ngai ni akamwehereria nginya menyamariko na gitago na acoke amuhubiriri wake muthenya ucio wa kinya. Yes. Riu handu ha kuinaga hii song watu iba ya masida ya taiba ya kurathimu which is good. Yes. Ya no ega kurathagira maundu ma muthemba ta ucio tokaingi na kaingi na ithuĩ twamenyeria kurathagira maundu matangituguna. Na kuonaga hiko ciothe tutangihota. Na kuonaga maundu mamwe tari ma andu amwe. Yes. Ndia kinya gukona maundu mamwe tari ma andu amwe maria mega ta makorogo meri serve ya andu amwe. Yes. Nduonaga we utongikinya hau ta we totangikinya hau. Nwonaga totangikinya hau. And do you know he mundu wirigite kuga ati na kaundu kau gakingenia muno akiuga muno ndwagirwo gukorwo ukihoya ati Ngai akuhe mbia tondu Ngai ndangikuhe ki mbia, Ngai ndangikuhe mbeca, Ngai no akuheire muoyo tondu ucio niguo aheanaga akuhe muoyo. Riu horo ungi ukonainie na mbeca ri niwe uthie wendie kana ugure ufanye kazi kwa bidii no kiria kale kurathima riu kurathima na kurathimira muthenya eyo githie ku andu mbere ndaiguaga ati nduhe mbia baba he mbia ranyita mundu chekejira hihi ni hinya muno muno ati Ngai yake atia akuhe mbeca tondu mbeca ni system ya mundu ya guku thi ya gucenjanagia na Ngai ndaciumbire anyita ndaciumbire wakejira ati the best you can do is go and sell. Yes. Yeah. You go out there and sell. Yeah. Edia kana oguri okendie nigetha woneki bia one mbeca ogana andu aria mena cio ri reke tuge Facebook tigarunde ta Kenya no gukuikaine ati no uthondeke mbeca utarutire wira. Kenya is known ona ingiaria mena cio ni aingire gitikoro cia kurutira cietagwo cia ndiro. Yes. Icio cietagwo cia ndiro cia kuiya. Ni kuri andu aingi muno makigite mbia na njira yo yetagwo ya kwake hand na kwendia. Yes. Wanyita na gwetha kindu gitagwo solutions cia mathina tondu ngigera guthondeka mbeca wega ri njigwa mundu ethaga thina uria wi na society ukarehe ki solution people are ready to buy. That is the best business. Ugathi ukarora society re kurigiceirie thina uria enaguo mera thina wana atia kamenderia kindu gia kumaninira thina people are ready to buy. Okay, your business is booming. Wait, it's going to boom. Yes. Hapo si mambo ati akwenda ati ukiomba ati we Ngai he mbia. Acha ati we ruta wira na wendie. Yes. Tondu ni ukuona ki? Mbeca. Ni ukuona mbeca. Riu na ngiona mundu cia na observation njega muno. Ya muturire ya maica tondu ni kauge kanini haria. Na kage kanini haria. Bada tu no kumathoma tari uthie kura kwa jisa mara ukona kamweke ke haha matire na githia gia guthia mbembe ona ngigithie ku wona gutire ya BNB ona mbeca na maitho ndirabatara gwaka no kwa nyumba imwe iria cikomborithagio ku. Yes. Ukamecenjia ukametua BNB. Yes. Uithie mucie kwa mundu kuu mundu mwire ni wenda ukombore mucio cio none ndati uthondeke tuike kamukawa kanini ndwe ndaramenya ndakaga kura ni sawa ona ni ari mucio ngi ni aguthamira mucio tondu gicagi-ini ukora kwi mundu ringi ni ari kamna mucio ngi kundu kungi kuu ringi matikaraga. Exactly. Riu we urionaga mbia na maitho tondu ariri urionaga ikeingira hau ni hawahoya wathi wamenya andu aria meku mokaga na ku magongona kana gucera kana ona aria maumite na ku mundu atakite kwao. Exactly. Ndakubatara ni athire mauma na igongona mucie na akona handu ha gucoka Nairobi na nduma arenda handu angikoma angiigirira. Yes. No atuiria kwanyu muthoni nake iguruke gicami one kiria andu akou gicami magite
Okay na solution iriku? Iyo. Okay na solution iyo. As simple as that. Yes. And you make money. Yes. Yeah. Onoko he mundu ngiguaga waguraga nugu. Koni mani wari muru pio. No cia ne guraga nugu. Ndikanu rigwa karugano kau. Kaheana gukore mundu cia thorekire bia ciake. And you can make money. Yes. Fata ni urore bakiria ona hakire mundu gutwikaga athire na gukuithia magithie na muratawe. Mathi na muratawe kona andu ingi muno magithie ugo matembete maguru. Macoka na guku cia heana ng'ano cio rio nire bakuma thia maguru matheri. Ucio kinake agiaka nginjira akiendia kuu. Agitokete guthuka mutwe. But no identify thina. Ucio ga mundu athire itura rimwe. Akira andu ena gitoka kiragura nugu. Anyita. Muthoni ni ruigwa rugano ru. Ndu aruigwa. Kare kyo jogu ara guthiriteni. Gwera akiwa agithia kira andu ena gitoka kiragura ki nugu kiragura nugu akimera na gitoka kiragura o nugu imwe 20,000 anyita makinyita nugu na muthenya uria ari agire nugu agiuka akigira ki nugu kigira nugu agiuka akihingira nugu acoka kira andu ona gitoka kinga gitiganitie nugu no gwe aracihingirwo hau no ne gitoka ni gwika atia kugura akimera ona gitoka kinga gitiganitie nugu na ona ni kiongerera mbeca riu ni 25 makinyita ndwe nugu no irathira makinyita nugu aningi akihingira gitoka gitire kiroka kimera nugu irio kuo na mundu arega ni hindi arahariria meri oke akue ki nugu oke akue nugu makimwira nugu irio kuo no ni ireka atia ni irathira ni iraga akimera ethana inacio na tondu mundu ni gukarokana ni arenda nugu ri nigetha mwirutanĩrie ri nugu nicio ka 50 itatu ikira 30 nugu akioya nugu no irathi igikaga atia igithiraga nake ahingiire nugu akimera riu ri nugu ni itigarite tunini kiro tutigarite tunini rehe ina 50 sawa akiro nugu ni ciathira agikiwa ni sawa kimera riu ni reke tweterere ki gitonga gigiuke tweterere gitonga giuke agicoka kimera atiriri o acio mamwendagia kimera atiriri na riu gitonga kirauga atiriri ona no kiende nugu nyingi piu na riu kiraiga gietherwo nugu onoko no cioneke nugu cia ngiri onoko ni gikugura onoko ni nugu imwe ni gikugura na ngiri onoko ni ngiri 100 atanunua anyita nake kimera na icoka kimera atiriri akone kugura ngiri 100 nie na nie ri no ndimuthondekere kaundu inywe mugure nugu ici tondu ni agoka mucigure na 80,000 o nugu 80,000 anyita nake oka ri mumwenderie ngiri 100 uthondeketwe ndinjaga makigura nugu mbetereire muguri wa nugu kinyomo ucia gikura na bia ciake githondeka kiria athondekaga ndeja boy citagwo pyramid scheme agikuruka na agithiira so it happens, just look for weaknesses thina uria andu menaguo na tondu thina wa bia andu nimekorwo naguo muno ri ungihota gwika atiri ndutindaga na maundu maingi aca fata thina ko identify you capitalize on that wa identify thina uria menaguo tu you make money tondu mundu ucio igire akiona roho wa Ngai ndoi mbia aca owe akurathime yuyu oge huthire hakiri cia kuria kuona mbeca things so that because money tikindu ati roho wa Ngai angikuprintera akurehere akuigira hau we ni uhuthire ugo akuone ki mbeca wona indo na maitho wona indo na maitho ukirita riu andu ta Kamau wa Ndutu wakirire akirora agithiuruka Murang'a yao yothe akona ni maraga mukawa mwega wina jacuzzi na kiria na litagwate mai ma mahiu swimming pool heated akigambiria andu Murang'a ka na akariwo na gambia na maitho ona pesa na maso tioro utinda ati tehebia utulie maru amka
Tafuta ile watu shida wako nayo. Tafuta ile shida iko. Au Amazon. Ona pia na maitho tuki. Hiyo ni business idea. Otogana samanio kaugaga. Ukajira itagirisi tatu. Tiwathie na gukuru itugitoka igaga ati andu acio mathia maguru. Thieteke thondeka nginyira. Kana maikurukirie mathondwe. Maikurukirie. Tondu rugithondeka nginyira riu mathondwe ni mokire. Wagire kuo. Kurukirie mathondwe. Ogoro wi mundu iki. Mbeca-ini. Maundu maku makorwo me sawa sawa thima riu. Na kuo Kenya ino nayo ni yagithukire. Andu matiendaga ona kuhuthira meciria muno. Yeah, they are waiting to steal. Yes. Yeah, especially when it comes to public money. Yes. Mbeca cia bururi uyu ni ndamenyire ni gwathuko hende ndaiguire mundu era uri ungi i mbeca cia mama yako. Ukigwa mundu akwira uguo ri. Ni kugate ndungikiremu. Ni weherio rimu hau. Ndungikiremu. Nyamu cieke atia? Cirio. Nyamu irio na ni ireagwo muno. Muno. Ile yao kurio Auditor General ekite mathabu araiga he handu irathire eka 200. Auditor General na handu hangire ni handikitwo ati hena handu hari huthuke bilioni 44 irorete ni igana ria 45 ni thiaga na kimenyekire mko-ini arumaga kiuga ithuru jamu ni thiaga no bururi ukire wa majabu bururi uyu akoni ndaiguite mundu akiuga ati agereire haria kemsagitwo ri keoted Rĩrĩgĩte kũrũmaganya wa thirikari. Rega ũguo tathiũretwo indo. Ũcoretwo mask. Kenya nĩendaga itherũ. Ahoro acio kĩgamaga gĩthira. Niĩ kũhĩtũka nahĩtũka niĩ ndiarĩ na rũni. Nĩndathiaga cukuru ciakwa. Ngĩtĩrwo. Ngĩigua ngayano njĩthĩ. Ngĩtwo njuge twĩke atĩa. Tũgayane. Asante. Asante. Ni athuri ni monge kuda kange kamwe mwagithie na ruga ati ona uyu ndatakininite kiri no yagiko akinina ni 4:17 am. Yes. Yagiko kamwe we ukareha kana arua botie kwandika we abothi ure 4:17 am ni thaa 10. Yes. Na ndagika 17 cio tuko niguo mundu arakwira ati mwike atia munywe kange kamwe ndigaga akanywa igiri agacunga haria ari ukirira akauga muheo kange kamwe na nyire koinuka murainuka yaruga atiriri ndirabatara kumenya ati nduri na thayu ndirabatara tu kumenya kurora kindu gitagwo migendere yaku. Yes. Migendere yaku very important. Na arakiwa thayu ni kindu akiendete muno no aria mekwicora wikuo ri ni kihiko tari na bata nakio nduri na ti ati ndi thayu kana kio no ngimuheki asa waguthie no waguthie ndirakwirire muthenya ungi ndirakwira aha the boy is working. Yes. They are living in Gara. Yes. Kune kwa marentete. And the lady is also working. No anyita. And the man decided just to pack and go back to the mother's place. Katika mwiretu nyumbani mukomborete. Okagano no anoga. Te mamini ene doka na ne konoga ndanoga. Nike wake akonogia. Nye kehiko horo wake hiko ri. Aka mundu aikarie. Mari na kana. Nie ndia na ucoka gwitwo baba riki. By the way, that is what is happening. Yes. Tigweta kesi anona. Yes. Mwana ki araukire we arauma. Aratiga muiretu kure nyumbere thutha kana ka mbere. Yes. Akatiga muiretu. Na agathi akauga we ndarenda anything to do with that. Mwana ucio ona muiretu ucio. Hataki. Akiagutura uguo na ndakenda kana hikana. Ni ndikwenda ukana ukamuria thina niki. Ndirenda kuria ndeto icio. What's the problem? Muiretu agetu. Akaigwo nake ni ararigwo where the problem is. Niki ona marariega ona tutina hitania. Hitaneti. Muti ona ti biru tu andare arega kuriha. Mwanake arathire wira-ini aroya rutha rwa muthenya umwe. Na akiuma rucini akira mutumia akamwira ona nie ndathie wira. Yes. Agacoka akawahunduka. Akapaka indo ciake wega. Agakura. Yes. Mutumia agioka nake ara muiretu ndukagerie kuga. Riu cijaribu kusema. Yes. Muiretu amwe mutumia agoka
Ndwe mutumia riu kwamba na ciana na ndo hiere ni thea moka magacururia bagi makaiga hau agecira hihinga agithambe nigethambirie gutungata ri agakora kundu kou kwina kindu gutari akona kuria maigaga nguo ciao ri kwi kundu kindu gutari ndo nginya iratu haria maigaga ri iratu ciothe hatiri cia muthuri na nguo ciothe cia muthuri hatiri akarora ona bagi iria makona ndiri kuo yes riu agakiuria muiretu kurienda aje muiretu akaiga baba Jasmine alikuja akamuuria saa ngapi kitu saa 3 hivi saa 3:30 hapo mutumia ageka mathebu akarigwa ati nagithi ndaumire athie wira nagithi ndathire wira how comes yes and then agakioya athimu ahure anyita ekarera ndahoretie muthuri asa no ndaroya wanda bubrokete asa hindi yo kwa mamu wao ni hindi akorwa negerwo gacai karugitwo na macani ma identity alori alela mamu mimi nimechoka tu nimechoka na nini kuchoka tu si mtu anaweza choka mama mimi sitaki mtu ananiita dadi hapo tena katoto kamoja hivi imagine ukenoga ni gwitwo baba atikinyetie kinya mwana ni mwana umwe gwakuretwo ni ithano na kwari angi ithathatu yes na mundu ucio ndatete mwihoko riu atiareheragwo ati thayu ni kindu endete it's not even about that riu kwina maundu mangi compounded you cannot even comprehend you cannot tell any point what is really eating these people yes ni nini na wakura ati na niarume we are talking about men yes who are just living tene tuwe atumia nio moraga mwahitania riu ni mundu mena mutihitanitie akauma akauga ati acoka kwa nyina ona ti guthie gukombora kana ki ndanakwira aca ukaigua ge hare riu gatongora ni hoimaga riu agithie wira yes kwa mamu wao no rora pattern iria ihoya andu aya marahikania anake aya nini marahikania marathie mieri 3-6 makigia kana ka mbere uguo ukaigua ni matigana mwanake we niwe urakura wacoka kuiguaga ringi after 6 months later ati ona ni matiganire riu amuthoni mekete meterere ara makwiriirwo magoika metagwo windo kana metagwo windo kana metagwo kuri andu acio arika riu riao no mathie maikania ku bagitiganaga oya akambere gocio ugeciria reke riu ucenjie ngima ki na ngando ugetha mu Nigeria agikuyu ni oru ati tondu ora ndo ciage no mutigane nake na ni orire agicoka kwa nyina na niguo mwekete uhiki munene kana ngurario kana ruraci ukaiga life has to continue yes wathie ku ukagia kangi ka mu Nigeria nake ri agakura kira kirite ukona riu ri kabange hikire mwari ai tondu riu acio na ne gukihikia ndi mutumia wake wa keri acio ningi agatiga riu ugakorwo we confused yes na twana tutatu hau utirika gaithe no ri ungi akaria kangi na gaka mwari nuona ni karaikia moko miuko gatembe uria waria matembea kuria iciri egithi moko mi tamarathua ndio ndo aria ira bezo tembe atorathua ora ka Nigeria ni mumia wake ongo yes iritu itumena thina kwina thina tondu na tio iritu mena thina ne anake nio mena thina ndega iritu mena thina tondu ariri tondu riu urakiheana he mundu na we nduri na uru in the fact we urenda it works you want it to work yes thitiguo but unake ni mwanake haha na ni ta kugeria ukite kugeria ndari uru wa mwika lakini ni anoga ukarigwo ni kigiki kia munogia thutha wa kana kamwe ni kindu gitagwo responsibility they don't want to think even an extra minute ati akwe uhoro wake iko kiu na maundu makonairie ringi na mbia na uhoro anake guikaraga magiciragia korwo mbeca icio ndanengera mutumia ri ai mbeca icio nicio ingikaumira nacio weekend undu ucio ni uramagia muno na niki arenda gucoka kwa nyina nigetha akariaga na akanywa na ndarariha rent na wira koguo ndari na responsibility yes wira
Ethiopia nĩ nyina arĩa akamũikĩria mĩtĩ 5 agakunĩka rĩu wĩra wake ũkorwo nĩ wa kũrĩa maica na gũkũ na atarĩ nginya ciũria angĩũrio nĩ mũndũ ndekwenda kũũrio kĩũria hataki aulizwe swali tondũ rĩu rĩ angĩkorwo mũthĩ nĩ weekend ĩno rĩ na weekend ĩno nĩ gwakĩgĩire na andũ metagwo nginya escort nĩ ekũreherwo rĩ ndetiguo ũcio rĩithe matiakĩrĩkania mũthenya ũcio there is no question nĩ acoka kwa nyina ndakarĩha nyũmba ndakarĩha maĩ ndakarĩha thitima Oya reto raga ikeno tari gwatuika kwina nyamu tayo irathio na Ivasa safari rari menjira agukura rucio hwaine auma wira agakura agacoka sadi utuko na tigire ahe mwariguo mwana hau ragie kana magekuria ki we no uingagirira kata mwana ndagakihute na aria matikahingirwo nyumba na uramonekirite mbica ekuria na Ivasa ngari iguru nitete mzinga akiona safari rari mwana azogire kwa jina na wathi mwarangĩrio kaigua mũciari ũcio ũria atĩ rĩu tũgĩke atĩa tũngĩmwĩka atĩa tondũ nĩ kũnoga ta imagine how do you explain kũnoga atĩ niĩ ndĩranogire ũranogio nĩ kĩrĩ kĩhiko kũnoga nĩkĩ arĩ maranoga aingĩ ndakũra rika rĩrĩ rĩkuo inini rĩrahikania thaa ici aya mũndũ nĩ yandĩkirwo kawĩra mũirĩtu kawĩra macemania mahikania waigua mwanake oire tũindo agĩkĩra aumĩra kũu tuo na kabagi gake agĩkĩra nangĩ nĩ mona andũ akũmaiga ĩndũ kwangĩ nao magethaga atumia maikĩtie mĩaka ũkaigua athamĩire kũu na bagi ciake agĩthiĩ agĩtuĩka nyamũ ya kũrĩithio kũu athamĩire kwa mũtumia ũcio avekwa ingi agitiga muka na mwana wamuria I mean nilichoka hiyo story hapa hizo vitu watu wanajaribu kwaja niguo mwajerete watu wanajaribu sasa ukire kwa nyira Gikuyu mimi hapana hiyo story mimi hiyo ilinikaza mimi siezani ukamuria ni nini hasa ni nini hasa agura ujajiria kijira aerorire akiona ejio yake ti yako hika takinyita kuikania na arakwira gwetha tethiri aingĩ thaa ici megũkũ mabacaracio kana aingĩ cio igua mũndũ ahikanitie akĩgĩa kana makĩtigano akiuga ndakahikania rĩngĩ ũndũ wĩna warume kũringana na coro ũrĩa ũracera naguo rĩ kana andũ arĩa thiritũ ĩrĩa wĩnayo rĩ nũĩ nĩ gũcenjagia nĩ influencaga mũno maica marĩa gũikara na rĩu ũngĩtuĩka atĩ ũracera na thiritũ ya andũ marahũra cerehe Friday, Saturday, Sunday hatarĩ na mũndũ ũrorio kĩũria nĩ mũndũ rĩu ona ũngĩtuĩka atĩ we wĩna mũtumia akũhũragĩre thimũ hau rĩ mũkwaga kũhĩtania nĩkĩ nĩ mũkũhĩtania haya okorwo mũtirahĩtania ũkwaga kuma kũrĩ we nĩkĩ nĩũkuma ũgaikare maica macio rĩu ũrona atĩ gũtarĩ mũndũ ũrakũria wenda gũthiĩ thikũ ithatũ road trip tondũ anake mwena marathiĩ road trip nĩ ũgũthiĩ na ndũkorio kĩũria waga kũinũka ndũkorio kĩũria gũtirĩ mũndũ ũrakũria maica macio itimega ingai makwaga ciũria go twa no tuona tukihurirwo ri mũndũ angĩhingũrĩra mĩtambo wa gũkũigua arahũra kwa kana nĩ ũrahihia na korwo ngombo yake nĩ kuire nake akirĩte o nyũmba na mũndũ gũka wĩra rũciũ akirĩte nyũmba na ngombo yaku nĩ kuire we ndona maica macio ta mesawa mako gũkwa kũrio kĩũria ati mũndũ mwenake ũrahikania ũgacoka hama mwanyu wanyita mbeca ciaku nĩ ciaku icio ta rĩu ingĩra harĩa gaithece nĩho ingiumaga ingĩũkaga o haha ati haraihu hanyu nĩ ũgũka nĩ hakuhĩ mũno nĩ hakuhĩ rĩu nĩ mũndũ nĩ ni ndiũĩ kũrĩa ingĩgĩthiĩ we nĩ gwetha atumia aya maikĩtie mĩaka mũtumia ũitangĩte maĩ warika rĩa mamu wanyu mwĩtage maitũ hau kamwĩra nguonaga ngona mami ũndirikanagia mami ũndirikanagia my late mom ohoro wĩcete na ũcio nĩ gũkinyĩra
Oiwe jikara haria meble. Acio ndũngĩhotana nao. Acio makoragwo mahana atumia arĩa mekĩte ona nĩ oru. Acio gĩtuĩka nĩ ũrakũhe ngira kĩndũ rĩ. Ucio nĩ ũgũthecithangia na tũhiũ. No ndarĩ na ciũria icio nyingĩ cia kũnjũria. Ta nĩ ũrĩũria tũmwana tũu. Nĩ ndakorete atumia harĩa Kasuku Road. Ndirikana he kĩrabu kĩarĩ hau. Kasuku Road nĩkũ? Haha Karigamu. Hetagwo atĩa hau twathiaga hau. Na hau thutha wa Kasuku Road na hau. Ndaririkana. Ndarikana hau. Kora atumia hau. Atumia we hau ũguo we. Ikĩaria. Umwe ngĩgũiga niĩ gakwa nĩ ngũkoraga. Kamwana. Ndakanengeria kariro kĩnuka maraci mairĩtu. Gĩkiuga kĩhurũke ũhoro. Kamwana kau. Hurũka ũhoro. Agari matũnganaga. Ngwĩciaga nĩ marĩ kĩama kĩao. Atumia acio. Macemanagia nĩgetha marĩrĩrie tũmũndũ tũtũ twao. Na maseti rules. Mĩfugo nĩ ũndũ wa gũceti. Na kwandĩka katiba. Ya do's and don'ts. Ingĩkĩona nĩ ingĩona wa mĩaka igana niĩ. Gakwa nĩ ngũraga. Ndakanengeria kariro kĩnuka maraci mairĩtu. Kwanyegire maraci mairĩtu. Rĩ ndikore irĩtu megũgĩka. Tondũ rĩu nao nĩ ũraigua aingĩ makĩaria nĩ marauga atĩ niĩ nĩ ndĩriragĩria kũgĩa mũciĩ wakwa. Tiguo. But now the problem arĩa mangĩgĩa mĩciĩ nao nĩ wacio marauga nĩ maranoga. Arĩkĩo maretwo nĩ etagwo atĩa? Mũracia. Magathiĩ milioni. Mũndũ wakwa nĩ gũtwara Racia ũndũ ndũngĩririkana kwĩ mbara kũu. Tondũ rĩu anake aitũ matikĩrĩ kuo rĩ. Ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu. This is the time. Rĩu anake arĩa mekuo quite a number you cannot bank on them. Quite a number. Ndũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũcio atĩ nĩwe ugĩte atĩ rĩu atĩ nĩwe. Na nĩ mũkwambĩrĩria kaũndũ by the gũkũ gatagatĩ-inĩ ũkona nĩ gathira. Just fizzle out and then magũkaigua mũndũ ũcio auga na tina ũru. Na agakwĩra by the way. Akwĩra na tina ũru. Lakini mimi nasikia siko sawa. Na nimechoka tu. Ti siko sawa. Kwanza huyo mtoto akiniita dadi mimi nasikianga siko sawa. Wewe na gwĩteki. Matiragĩtũire itũ cingo mathazi marĩa nini mũno. Reke tuge ũhoro ũcio wĩho. Marĩo arĩa nini rĩu ũrona nginya mũthiĩte mũcemanio wa thukuru. Ora ũkĩonaga ũkona airĩtu arĩa mekote mena twana kuma pipi. Ũkona tũirĩtu tũnini mũno. No ũgagĩkora rĩu kairĩtu kana kau karagĩtanio na mũtumia ũcio. Wetagwo marĩtwa rĩu mothe nĩ matatũ nĩ maci. Mothe. Wakĩmenya hau participate ũcio ũngĩ. Nĩ ehereire mũthako. Decided. Eikirie na kĩrĩa ĩtagwo atĩa? Eheire red card. Ndoona kinya gũgĩkĩ. Ĩtagwo kataput. Banda. Banda. Eikirie na banda. Agĩkũra. Ndiũĩ, I don't know, no mũndũ ekũbatara hoe Ngai mũno. Na nĩ rabatara ũgĩ ũngĩ rĩu. Nĩ rabatara waro ũngĩ, ũgĩ ũngĩ. Rĩu ti ta tene tondũ mũikarania na mũndũ hau wega. Ndũrĩ ũndũ wa mwĩka. Hakuna kitu ambayo umemfanyia. No responsibility araigua atĩ nĩ iramũnogia tu. Atĩ nĩ iramũnogia. We agakwĩra tu atĩ nĩ anoga. Nĩ ndanoga niĩ. Hau twakinyania niĩ I'm tired. Agacoka kwa njĩra na akamũkĩrwo na njĩra akaiga mwana ndateagwo. Ona aku angĩcoka mbũrũ waku angĩcoka kwaku ngĩmwĩra acoka kũuma. Atiga mũtumia na kuoke gwakwa. Ũkũmwĩra mũriũ. Karaha. Ahikania no wa bũrũri. Agũgĩtiga mwana ene ningĩ na thĩna. Ũndũ ekĩtwo. Agũka kwĩre niĩ reke ngwĩre dadi mimi nimechoka. Na kuchoka tu nimesikia nimechoka. Hata nikitoka hapa siwezi rudi huko. Ndagĩthiaga kombore. Hata sokete. Aroka gũikara hau gwĩka atĩa? Mũndũ ũrathũkũma. Ngĩmwĩra ume. Ndĩtiathiaga kombore. Akũra reke nyambe njoke njikare ha mweri ũmwe ndĩbange. Ngorwo ndagũra indo ciakwa rĩu cia nyũmba. Ndake mwana ũcio wene. Arakwĩra niĩ nimechoka. Lakini tumesikizana vile tumesikizana. Na nĩwaigua ire bagi rũcinĩ ũrahũrĩrwo nĩ mwana ũrarĩra.
akwira mitu ukaira ucio nake ahurira mamu wao uyu wakwa ndio kana wenda githie kwanyu akenjaria na akenjigua ni kimuroraniria o murugagire riu hau ni mundu arurumage kuu gwaku ndo ndagithiete ihinda iraya guthie kuma riria aumire agithie mundu hikanitie ni athiete ringi rathiete miaka ta iri eyo ni meingi na ni okaga ni meiganu eyo ni meiganu agucoka gwaku agukwira reke uhetu mweri umwe kana iri ndibange tu ngoda agura indo cia kwa thame kana ungendeithie na mbia ungombithie mbia ni ndigucokaria era ukamunengera mbeca thi akauma agathie muthuri ungenagia muno akabarikia thukuru kindu kia mbere ni indo iria arabatara gitanda tumeko acio akamuria ni urenda wira no nyende wira akamufix kwa arata ake muthenya uria itagwo atia nyamu iyo ikagwo mwana arikia itagwo party graduation party mararagwo muthenya ucio the following day akerwo thia gethe nyumba agethe nyumba akatafute nyumba na huko tio tuike ati uri ukaga kuu no anyua oke akurume tondu menye acio nio marathie makanyua gacoka kamukora hingo ciothe ndaraga ikaindaraga kindu arathagumia ta njira atiri ni agiuka ni akwira arenda kwibanga weekend ndaroneka kana arahingurithia gwaku thaa 8 cia utuku niguo arahingurirwo ni nyina rucire nirio uragia ng'ania ni Michael ni arokire kana ndwira no mutugane nake ukihingura ugerie kumuthomera na hindu ekuhinguragirwo ni nyina umwire nie reke nguteithie ngwire muguti mwena maitu guo agakwire twitiari twetiari ona no ucoke kwa mamu wanyu ndiende kwa mami tikoega leo ikiacha tikoega aya asante sana mundu gwitwo Njeru Thiga rwimbo rwitagwo ukandirikana na undeithie ndure ndi muthingu kaindo kana ndige kwa ngoma. Amen. Yes. And God is just. Yes. One of the attributes ya Ngai ni ati he is a just God. Yes. Na koguo gutire hingo ciiko cia gwigituika titwaranite na wendi wake acoke gutike kwa ngoma. Asa. Hiyo haitawezekana. Hiyo haitawezekana kwa sababu God is a just God. Is a just God. Leo koguo ciiko ciaku nicio igakuhuranira haria na ndiciragia ngona na nindoraga ngona hau hatigakorwo riu ni karumbeta ni karikitie kuhuhwo hatiri undu ungi riu ni twaiukio riu na ni twaheo miri mieru gutiri undu ungi riu ati wa guthie kuhoya na kwirira asa gutina gutiri wa kuhitukio hitukia laini hii maneno ya kupitisha laini ni hapa duniani kukula murungura ni huku na ihinda riri tigakona ri gwetha ri mutungatiri gwetha mutungatiri gutigakorwo undu tocio ona gutigakorwo horo wa guturia maru asa ati Ngai ni ndahera. Yes. Twako tuhana gitonga kiria kia Lazaro na Lazaro we mwene. Yes, hindi ya watu kiria ati kwari mukuru wari munene muno gatagati ka Lazaro na gitonga kiriko. Keu. Yes. Na ginya gitonga kiu ririkane ni kia hoete gikaira Ngai reke haruruke kianda. Reke njikuruke. Ngere my brothers na mathainiro. Uria guku kuhana. Merire. Na ke Ngai akimucokeria na ihenya muno akibera ku ndi matigairia nabii. Na hunjia. Hatiri undungi. Koguo mena ohoro mena kila kidu. Yeah, it's only that we choose to ignore. Yeah, and when you ignore now a time is coming. Todo lililo na mwanzo liko na mwisho. Kana kwe muviro turako hura gwo no muthi uyu aza tuyoga ati Arsenal Man U mabie kuhura na 1942 na matire marikia
Wala walikia zivitira kuinuka. Yes. Abaro nila mwanzo. Alina budi kuwa na mwisho. Yes. Na tondu mundu ni agituikire created ri. Na akiumbwo na agikiambiriria ri. Niki atuike ati ndari na kahinda gake ka muthia. Na agwicokerera mumumbi. Kagucokera mumumbi. Time is coming when utapokea. Utapokea kulingana na matendo yako. Na matendo yako kwa sababu kwa lolote lile matendo ndio ambayo iko na weight. Na uzito ndio inabeba uzito pale. Ni tondu na ringi ciiko iria cikikagwo no iguaga Jesu neragia muno horo wa Afarisai aria metuaga aria mathambagia gikombe na nja no na thiini gina giko istate our politicians. Yes. Na uko jamaa kuona na gari ya maliega. Yes. Unajua ile damu iko kwa mikono yako. Yes. Wanajua ile hogo wamekula, wamejua ile pesa ambayo wamechukua wanaishi. Yes. Moyo na taruku andu matire makihura ndiro muthi. Na muthenya wa Sunday nducio no makage uhiko ucio andu ne marutaga ko. Ndo uhiga. Uhiko ucio ni hatari kwa usalama. Uhiko ucio ti moya. Ni part ya humanity. Taru let me tell you, nduri maundu tagwo gwika taru maundu ndari njiraga andu taru kata no igwa ukigwa andu makirwa ati kata tuhoithie no agwo guoko na iguru ni ndirabatara kuhoerwo kandire tayari ni ndire tayari agagia mundu ungi ari mwana kenagio muno ni athuri ugithie group-ini cia athuri ri especially athuri akirira ri no igwaga muthuri erwa ngwiciria no gututwara mbere ya wakiri akaiga ehe mathuri reke hetho muthuri ni hagio muthuri ngiro ni aremenya no ruthina wao ni atiriri najua thina wao en watu kwa moko ri akikono na menya na mathina maingi bagora andu kwa moko you know they are exposing you eka watu keke yako wale wala tutira they exposing you they shouldn't ade kono we they shouldn't expose you let it there kaundu kago gusiro down it's about you and your God. Yes. Mu wakirinya gocio riu we moko ona mafataro maku tukihoya hau maria ura ukumuhoya kuhingirie na makwa mati mahana ine no mwire agutherie riu no aba horo break ni kigoci na oyo muriganetia kona ona edu oyo you're not supposed to be like that, you know. That's an expose. Yes. Being exposed and niwega no riu hinga ri hinga ni menya kuria atinda maundu maria reka ni aramenya kindu aramukira you know like you know taru we ni uramenya ni urathie kwihia you know. Yes. Ni urathie kwihia wachoka werwa ati we kata tuhoithie ndamura tuinomie mauthiu maitu tuhoe uhingo cia ndu maurutaga ndungitigira Ngai no akuthera ngwa we wika hau alone. All of these guys are joker. Ujito ni heart attack. Yes. You know Ngai neguo gwitigirwo bio ni uramenya wega woima hau kuri ororete no hari ororete na no hau urathi ni mehia wathi. Yes. Riu mwakirikia gutungana cokairwo itha wa Ngai tuhoithie ina mei mathi maitu tuhoe no kahoithia wega o ringi mwathani nitwoka mbere yaku twitheretie. Okay. O muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansoimo Nakata. Dear, what is really happening with our young people, young men? Yes. Especially aya mekucora wikuo. There's something that is seriously wrong by the way tondu tariu ndironire mutumia ungi akinegena edetie kindu gitagwo jau akendia njau yake na akoragwo na mwanake mwega muno by the way hau uria his son yes akoretwo nake na riu ona ni aramaka atondu endia njau ri
muguri akimutumira mbeca thimu-ine nake agikira muri atiriri athie amurutire mbeca ndui gicagi-ini guthiaga uguo ukamunengera mundu thimu athie amurutire athie riria athire ri mwanake acokire agicoka ndari mbia na ndari thimu ndari mbeca na ndari ki thimu ndari mbeca na ndari thimu nyina akimuria hau nwanyita akimwira ekatiri ahaimba nduthire ndanamenya kana thimu ni kugwa igwire na haria igwirire ndoi nwanyita niguo kwira nyina ndie ndui haria thimu ikire atia igwirire igikinya nie guthie kurora thimu ndirakora ndire nayo ndari na thimu ndari na thimu ni yaga sawa na mbia nacio mathie riu kurora kuria gwa kiria ri gukirora ri gwa Safaricom makihure makirwo mbeca ni ciekire atia ni irutirwo mbeca ni ndute so it was like how mundu uria woire amahotire kuruta atia yes amenya na riu tono mwanake mwega haha ri ndari na maundu maingi ri ni mwanake wihorereire ri how anyita how nyina na akihingicika muno no horo cio riu aikiuga hatikire na thina mwanake wake no mwanake utakiri muru na ni mwanake wikaragira na no muruti wa wira ri ndari maundu maingi ri akiona kaba ni kumwitikia no riu ri ndui ndeto na guku icagi-ini cio no cigikaga atia ni ithiaga ndeto ni ciaragio ni ithiaga oguo ndeto ikihura hurwo ri gugacoka riu gukamenyeka anyita gukamenyeka ati this young man withdrew the money wanyita and decided to throw away the phone tikiriria he withdrew the money na agite thimu ya nyina no biari bia cieku yes where is the money wanyita mbeca cia riu ri ndeto ikiheanwo na ikihura hurwo ri gugatuika atiriri mbeca icio arikia kuruta ri eka atia aruta aciruta ri mbeca icio ni ciathire kuriha thukuru ora tigote itanga na gite thimu itangire ciathire kuriha akiri itiratwara mbeca ciathire kuriha thukuru akiri ciake itiratwara mbeca ciathire kuriha andå irora no money paid school fees yes mbeca ni ciarihire ki thukuru no riu ri uria ciarihire ri ari u o ti mwanake no arathoma aca mwanake ndarathoma ingine wathuka igweciratia nowe warä a thukuru hihi nyina nä angäambärä kuga ngena ciama ngena kä harä mbeca nä ciarĩhire thukuru yao rĩu uchunguzi wekwo rĩ gũgĩkĩmenyeka mbeca nĩ ciarĩhire mũirĩtu thukuru mũirĩtu ũthomaga TVET wanyita waingatĩtwo ũtarathomaga wanyita mendũgũ na mwanake ũrĩkũ ũyũ girlfriend yake reke tũmĩte ũguo rĩu akiri nĩ ciatwarana mũirĩtu agĩcoka kĩ thukuru the following day the lady reported back to school the young man nake agĩcoka kwĩ nyina agĩthiĩ akĩra nyina thimũ nĩ eka atĩa nĩ ĩrorire thimũ nĩ yũrire tondũ akĩmwĩria mũthenya oro ũcio akua nĩ nduthi thimũ eka atĩa yora yagũa athire akĩruta mbia wanyita aruta mbia agĩtĩra mũirĩtu makĩrĩa hihi na thimũ na pay bill makĩrĩha agĩtĩra thimũ ya nyina
agite thimu ya nyina muiretu muthenya ungi akiroka TV muiretu akiroka thukuru na ndina ma ni tondu Ngai rimwe ni anjaragiria ndaiga rimwe muiretu ucio ndakahikira kandeo was probability au ne ite. You don't do such stupidity and expect ngatho. Yes. Besa ni cia nyina. Media jau. Na ugana jau ikendio endagio fara papa. Yes. Utire jau endagio hatari undu muciari abangite wa gwika na bia icio. No anyita. Yes. We wacoka anyita besa cia mamu wanyu. Wakora muthoni. Tondu mwendugu. Na TVET ndu wana ndiwe kana ni arikitie thukuru kana ndarikitie mwanake na kire gitumate akorwe mucie na ni mwanake kora tuika nyina akiwa kagati mwanake mu ndari mitugo ndanyuaga bangi ti wa njohi ti wa gucererwo no anyita no ni arihira muka uria we ini mind mutwe-ini wake thukuru amurihira thukuru na muiretu ucio ena aciari handu ha ecirio ria ekumuonania na ndungu nyoro mwanake ucio athomithio watoto wasome ithe tiguo agate thimu ya nyina na akariha thukuru na agacoka agoka agakira agekirirwo ngima akaria arora nyina oguo akariuga kona na ni atumia aya arika riria kani makoo mefara muno agikorwo ndagonia ndagika icio na ndangimenya ni aretikia rugano rwakwa aretikia story ate thimu niko gwegwire ndi nduthini maracokire kumenya mwanake ariheire muka thukuru reke tumuite muka as of now and I'm sure mwiretu ciakirikia TVET iyo okorera ria ya muico kana okorwe gugatagate-ine mete matigarikia me hamwe asa. That's the extent. Yes. Twina our men. Tondu na kaba agikaruta kibarua. Yes. Tondu ona reasoning iyo yake is very poor. Ni very poor. Ati ni aguthia rute mbeca. Yes. Acoke kwanza gute thimu. Ona ndikaba ngakirutire mbeca i. Auge cia iyo. Acoke auge mbeca ni cia iyo agicokie thimu tondu riu. Ateire thimu. Thimu ya rorwo rekondi kwa Safaricom. Ugana ka nginya bia ni ciaumire. Nginya mbeca no ikoneka ni cimite. Ni ciarutirwo. Ni ciarutirwo. With the technology nowadays ona gute thimu uguo. Ona yo thimu nginya ngenda gwethu. Ndathire kurutira haria marutagira. Asa. Athire handu ha hihi gatauni kangi athire gatauni kangi agicomora nyamu agitangatha ngwiciria muthenya ucio ona akiiruka maguru makinyagira iguru ni gukimumunywo kuria mumunyirwo ngatheno I have taken this risk for you. Na kamwire tu cia kamwira it is me and you. Reke ndekie kiu githomo njuka tuhikanie twambiriria maica hamwe njuka tutuike Mr and Mrs Muriithi. You just wait for me. Ati gutire mundu ungi ugiuka gatagata-ine gaito na tondu gutire mundu uri weka gikota kiria weka ni wanyonia ati tithero wendo waku ari nie ona ko ni kwambwo ungiambwo mutharaba-ini tu ko ni kwambwo ati no ndungindiganiria nginya riria ndina mathina ucio ni twitaga true love Ngai akurathime agakihagwo Ngai akurathime muno makiria nginya ni kunjiciria ma tondu ko ni mundu ungi ndangiciria toguo we ureciria riu ni watuma njoke thukuru kama promise me na ni nduguthie kuona mundu ungi na kuu thukuru. I love you to the moon. No cira na goicio ogeke mwera atia aje nditurio thiko andu ari kwatwira icio kwata take the way I love you to the moon and back na rogi oge and back maracire irio go. Let me tell you one thing. Andu megiragira irumi iundu-ina itari na maguru tondu no wone tari wega muno ureka ugika oguo wone tari wega muno ureka na kona ta mamwanyu ari fara muno mbere wabe umenye mbeca icio ti ciaku. That's not your money. Secondly, muciari ndangendia njau o uguo there has to be a reason kiratuma endio tondu mbeca icio ni irendekana ikahingia bata ungi we nae woya mbia icio
wathie kurihira kairetu kangi thukuru na tibia ciaku ati uthukumite tondu is just another young man. Yes. Yeah. No ngigwa ri kwao ri ari kwao ucio ni mundu tagu gukorwa na he maundu andu maguo guikara makimenya especially men. How would you fall in love no raikara kwa mamu wanyu? How urutaga guts icio cingiuma ona hinya ucio uraruta ku uraruta ku na nikio tondu no witagwo no romance without finances na nikio roya mbeca cia mamu wanyu iria ndetie njau ugathie gwika atia ugathie kurihira thukuru kurihira mundu ungi thukuru ya githome ndie kiri areka anga yaiteithia ngione wira arikia ana rita mwana kakirikio gumagako maikaranĩtie aka guteithie kwire ucio ndo ithire ithatu areka hotel management arikia tumona huko Masai Mara ona kou maima kuna boyfriend yoko TVET icio marathoma kou ara kaigua ni na boyfriend ingi ya TVET ingi undu cia muthemba ucio na ningi Nairobi ni kihurite athuri mahikanitie mena ngaragu takidimenyaga thina okoragwo wiki but they are just greedy. They are eating at home and eating out here. They are just greedy. Mandaraza marikia college na mwana kene ira pia cia nyina nigetha muire tuome azoka gwa mundu cia kona gathuki macukithagia nake acio nio meitaga yes kaigua mundu aikia ndemu tini aragire uria kitwo the pain now agaikara ogwo anyitete murambo ogwo akarira endu aria okwo gicagi aririkana endu kaire tuke itagwo ke arukapone kou gatwaritwo kanywa micika ya goro no mbica karaikia gukuma Facebook uria akona agaikarite ku kahuritwo gekite ciara igiri ugu tari tuta agarikana njau ya nyina Kenera gene cia Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya gatano thiini wa Homoka. Agioka ati wi thayu ni utinditie thayu na iguru ria mothe ni ati uria mitambo-ini ya kameme kayu ka muingi na riu ni twagioka nigetha tuhumuke muthenya wa umuthi ni ngetwo Mansai Mo ni nani njitagwo Kata na karibu popote ulipo guku bururi-ini nja wa bururi karibu sana nigetha muthenya wa umuthi hwaini wa umuthi kwi mundu ranjirire tunyihagia hwai nawe tunyihagia hwaini nawe ati alia mundu njiraga ati akoragwo akinya mucii la tondu waciana ringi inegene ri ati agathie akaingira bedroom we nyihagia hwaini nawe nginya haria turori munyitira na ukiria riu oku gatagati-ini ni kuria oku gatagati-ini that's good ucio ni nyina wa Wanja wi hau na je haha na ngania heo ni ramuingire tonya ndona ona gwe waimana ndo akora wana ni uma rangi uriku mutune mutune niguo ready ni ni mutune muthoni gwe ri rangi uriku tedwai wa microphone le twaru na tutire twaligwa ati rangi cio nduriku fuchsia ni kule rangi etagwo fuchsia wa gwika atia it's a shade of pink kata igari ready ready tie no chikirite ready na stial ni neno yako this is fuchsia ati ready ati waru de fuchsia ati waiga ati ndiki ya pinki a shade of pink shade yes ya pink okay na riwe no hote kumenya ni ti pinki ni kana kurowerwo ni mukwenderia ndirakiona ukone yo ti pinki ukona ti pinki no do ona ndo ni riku roi ni riku on ti pink no me no fuchsia okay fuchsia riu ni rangi ni rangi ndo ni kwaja kwira kiungia ndo ni witagwa burgundy burgundy is the shade of maroon no burgundy ni egwe kwira gwitagwo marangi maingihire kuma toi mathukuru black red mari ni bo primary colors secondary colors magenta ni demo na kaendelea na gai haho magenta no ngibetha ndu kumiona negua
Niguo. Gogo hana ine neno. Acha. Iyo ni ready. Eno. No, men are not simply color bright. They are bright. They are bright. Wata no manya gidini agi. Ate fusia. Ege oga na gonyi kitokoria katombe nya rangi. Ni ona togiathi ona ngigathie kwa Ngai njurio muthe muthe kitana ngueriko. Ale ndu ya. No na weli. Ona ni gethomenye ni rabatara guka na macicio ri. Ona betaro raone. No ni kurere nyitu. Ni kurere jamu. No ni harora ndia tiriri. We hiciara ne kuga uinuke mbere yako. Ona dina kuga macicio makwa riu. Ndurateithika. Na TV ni rona mutongoria wa bururi. Kari wikaga urira na kuigua. Ni ndimuonaga. Weko mundu anjiria kinjira atiriri. Nie TV ni reke njuge wega nyonaga nditheragia mbica rirayaga na kuigua. Kiria kieru. Uri oraria. Ho maranginie ni ndigathina kau. Hau na tutige mbica na maita meri. No riwe thina aku ni munene. Wata ne menya rangi wa ngiri muthu. We atiriri we na kunjira ona riwe na soso wa ndira nguna kunjana. Nake me yotika ndwa rangi una rangi ucio. Kiria njui ni ati ni kuri icio maraitia gandu. Ukaigua ni kuri no yo ti ready muthuri. Ona ndire handu irokira shade ya ready. Reke tuge you really have a problem. You really need to see a kainoko eta gwate mu amaitho. Gynecologist. Eta gwate amaitho. Wakiria. Wa maitho. Abatara guthie eye clinic. Kore akiria emari. Eta wa Lion. Ndo akenda muno. Ona nganie ni kamarie kira thina wa marangi. Kuri ora andu mari. Thina aku ni beauty. Muthori na githe ndungora mundu cio ne orite. Ero icio ni dalili cia kuga NSSF yaku ni yaku kuigana. Ni kuruta wira. NSSF ile malipo uzeni. Dalili ya kwa malipo uzeni. Me kunyambiririe gutarani cigana. Avia kuria ni cigana. Uthio ku. Ria ngetwo kuma ria ndandikirwo. Uthio kunjiro ho. Tondu makara ni maingi. Muno. Makara makome maingi. Na hindira by the way hindira urakari. Sometimes yes you end up kunengerwo nyamu itagwo color chart. Yes kanyamu karia tuthiaga through uguo kau na kori kau gako gegitango kiuru muno especially for men. Yes especially for men ni ndikorete mundurume magikararania na matiakaranagia na mundurume ungi makaranagia na mwandiko wa kwarangi mwandiko wake wa kwarangi akimwira rangi uria ni ndirenda witagwo na akarutirwo color chart akamu describe na agacoka akamuonia karatathi ukite nako uyu niguo ndirenda akerwo ino ti blue Wanyita mwisho akiuga atiriri hatikiri na thina kireke ndige kugura wanyita yes riria tuonire ni magia na muno ri twina muthuri ungi tukamwira atiri muthuri tiga ukararia mutumia ucio tiga kumukararia atumia ni moy marangi muno gukira na ni mekumamenya gukira koguo akwire o ti blue ri tigana itekio horo ucio no ithu othe ari blue ithu kumumiria kumwira ti ona maita maingi ni kwiragwo kungigatuika horo ni warikia nyumba ni waka ni warikia ri watigia ogoro wa rangi na akorwo mutumia waku ni undu wa horo wa taste wa marangi maria mari kuo thie mukagure nake they are some who are very poor thie mukagure nake ne ukuhakithia rangi wa thibitari buru ya thibitari ni watu kuga ni rangi uriku tondu no haki ucoka utura ugaga o hingo mutumia era gwatiriri athiruruke nyumba ciene akwire rangi ni uriku angikwira rangi ni uriku tondu ni korete kwa muthuri umwe ngikora ndika no rangi ro haka go thibitari buru ya thibitari nio mahakite sitting te mutumia da kurukaras buru ya kurukaras
kimurero ni ya mundu ureka ati wathecwo itagwo athi cindano ya kugonio anesthesia ni ya mundu anesthesia ni thibitari korwo na marangi mari macio ni getho kirari ndakone indo cikumuhaho ikumuhahura guku ngimuria na ni kuria muraria ri murahahurwo ni kimukiria ekirite yo agacoka hindi yo ri matingirite nyumba aca makoretwo ruma hakithia rangi matwitite nigetha magiture ni mareka atia ni marenda gukingira ni maraingira na ngwisi andu cio they were very poor nginya ora muthuri we mwene horo wa iri wingi rangi wingi rangi mari very poor tondu ni kuririkana bedroom imwe bedroom mahakite green kucianiria green nao green ya gitu green bedroom na both of them so do I tend to think they are also women who are poor in the color combination color combination ni kwira how ne hare tondu gutiri hingo gitukania taruge ati nyumba yaku ati hena rangi okitire ndibio na kanona ati fuci ateo twerwo ti weyo no igaicoke gatukana na rangi ungi riu hau hana tari green kana blue yani warora nyumba ukona ni ta federa ya bururi fulani rangi mwe mafedera bra ta ku understand hasani bururi uriku no ugo ni gwihagitwo riu ku theini nenda especially uhoro kone na marangi ri ni kuri andu acio twitaga interior who are very good at it interior you just contract one mari ru na mutumia tondu nyumba ni yao ya mutumia wakimwita mari na kwa kinya ru ni horo wa color combination na andu by the way ni kuri andu ona ni kugeria rageria izirire turainga ati ni kugeria andageragia rangi cio kana ni kunyitana wega no cio na ngikiuga reke wamba ikare nyumba kiri ndiku no aroro kona ihakitwo rangi wa nyumba ya thirikari ana police station marangi macio ni nyumba ya oro akigwa kwina fucia kugo ciru ndwaguo kuriganirwo no nguriganirwo ni akiriganirwo no kifucagio muthenya ukiriganirwo atia thitiwa wega tukuhana rangi no karirikana ukamenya we shade ya wega shade ya ndo pink itagwo fucia fucia riu reka tuge horo wa mashades auction kwa jaru ati horo wa shade ithuĩ tũĩ primary colors icio nĩcio maita maingĩ ũndũ hĩtagia kanyamũ kau gakĩrĩa ka nyũmba ka mwaka ũnengera gũkũ koria mwendia ta hikũrĩa harĩa rendi ĩrĩ marangi marĩa matune ta ndutĩra hau marĩ rĩu ũkona shade icio cia rendi no wandĩkĩrwo handũ rangi icio thiĩ ũrege wandĩkĩrwo by the way andũ acio a interior makwandĩkĩre wathiĩ wona rangi icio rĩ uge no I won't do that I won't do that ni tondu we urarega tondu nduri na mbica na imagination ya kiria mundu uria enakio ni kuri andu twitaga marangi na andu acio by the way uguo ndirakwira marangi taruna ni maruta project ici nene nikiona ringi na ringi nyumba ma project manene witagirwo nyumba nginya ihake rangi arokona ni njega ukarigo nginya ukambia kuga ati nyumba ino yakwa riu uguo ndona ri no uguo ndona mbica ino ugahaha wanja eno riu no mbica eno ri uguo riri na githio na ithio to twakirwo guku tucenjie rangi uyu kambia kuona ngio kaigua kwangania kwina mafundi no ni marangi makieheria federa no nduri ukoragwo wa magegania horo wa miako-ini thutha wa guikara ihinda riganona ungiuga rangi uria wahakite ungiuga ni ukwenda kucokereria wathi hardware-ini ona uthie na kodi o iria wahakite nayo ugicoka gukari ukora rangi ucio nduhanaine ningi ni uregaga ndimenyaga andu aya guthondeka rangi acha rangi ukoragwo ari o ucio no maindire we ukoragwo wina undu uyu kuite maindia rangi waku uhite ni riua ukarumwo ukaigwa irumi ukona bara cianyu ndoyo naguo ni uraha ukarangi ucio ni woiguite nginya ngwa na heni iundu cia muthemba ucio taru ungithie kwa makambuni ma marangi they will tell you by the way they will tell you rangi uyu niguo no wahakari tondu riu ni wagia na kindu gitagwo freshness ri no yo uguo niguo wari mbere no riu ni undu wa mathina maria ukoretwo namo urona tata
itari guo completely. Yes. No guo. What happens that ugithie na code? Code thina ukaga uthio utari code. Ate uge ate ukarole ate wahan ate ale kirimu. Haro tigara. Ale kirimu na ne kirimu. Rame kirimu ina ate. Haro tigara. Ndakwira haro tigara. Ate utwike ate utukwa hakaga haho guo. No anyita. Yes. Na mikebe ni utaire, code ni utaire. Ono hure bisa. Ndwe ni makwira go hure bisa. Kana omedhure. Omedhure kandu. Otwarire mundu ahandu ya. Ndenda ndukanirio. Magathi chatini agathi akaigagirira akaigagirira agakora ti uyu ndio kamukera niguo cio yes mwatwarira fundi ndwere ngana ndukere hau akagambia bless ya mbere uko na thimu uyu ndiko haka ni ora no muno riu no twecirio atukwaka guothe riu uyu. It happens by the way. Yes. It happens. Na mundu ni advise kwa maita maingi uthie ugure rangi kundu ku handu hoikaine andu makoro maigaga kindu gitagwo makoinguragira page yaku makoigagira record riu reke gikwire nayo maundu marangi ndio muthonia gya kamegwa kana wira marangi nginya ura wangia thitima makaina ndasi thikũ ici nĩ maingĩhire maingĩhĩte nginya mamere metaga mangĩanga kĩ nĩ gũkire nyamũ nginya twĩtaga mũthonia na nduĩkaga nĩo kwĩ wall printers no print kĩbica gĩaku hau ta kĩrĩa ndĩronire mbica ĩrĩa ta ndĩronire yaku rũthingo mwena ũmwe nawe ũteo arĩ printer arĩ ho ĩka print kuma rũgongo mbica yaku yes yakĩara wae oi tareke andũ matia kũrĩo nĩ nda. Asante sana. Maya mena bara no akamagĩũkĩ matikinyĩte koguo andũ nĩ marauga nĩ wait and see atĩ marĩa meko matibataire kuongererwo ona ndururu. It's like we don't know this government. No iwe anĩra yuge nĩ makatia nĩ mongererwo na nĩ moka me wanu kĩ 178 wiwe nĩ moka me 170 kana me wanu na kĩ nako wiwe nĩ magĩũka magana merĩ kĩũndũ ta kĩu na mathĩna ma andũ kĩ no ithuĩ makoraga tondũ mbara ĩyo nayo ngwĩciria onayo bũrũri wa Amerika rĩ ndũrecirĩtio ũguo na ngwĩciria ona kũndũ kũretia regime change. I think America nĩ kũretia regime change nĩguo I tend to think so. Ona ti Iran na Iran by the makĩũmĩtie tondũ moragĩrwo Khamenei ĩrĩa atagwo Khamenei oragwo rĩ maroire mũriũ maramwĩkĩra hau kuonia America na nä ndä he andä må ndå rageretie kwambä rä ria å summarize maå ndå marä a mangä hanä ka rungu rwa Khamenei rä u the sun now tondå baba wao nä aroragirwo mamu wao mutumia wake ngana kazini yake acio othe nä moragä two so akä ra hau akä ta må nene kana må tongoria kå u rä retaliation ä rä a angä korwo enayo kå rä US nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ nduru za kuaminika nĩcio citagwo nduru za kuaminika nĩ kũratuĩka no akorwo mũru gũkĩra ithe nĩ gũkũratuĩka na nĩ gũkĩrĩ na ũhoro kũragĩtuĩka atĩ Iran nĩ ĩrerutanĩria na Iran kũratuĩka ĩna drones makĩria ma 70 drones iria ĩrahũthĩra cia kũrũa nacio na kũratuĩka as of now ĩhũthĩrĩte 3,000 peke yake koguo 67 ĩ nacio na drone ĩyo rĩ Iran kũratuĩka atĩ ĩhũthagĩra kĩndũ around $35,000 $35,000 kũmĩ produce nao America marahũthĩra kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa marahũthĩra nĩgetha kũrũgamia drones icio rĩ kũratuĩka nĩ nguonete handũ mekwandĩkĩte magakiuga marahũthĩra missile ya $4 million to shoot that drone down. $4 million. Bashuti drone ya $35,000. So it is not making kido gita economic sense. Ona nikuonete mundu makiuga ati bare no US thaici huthirite $11.6 billion. Manegenete makenda guthuka mutwe kuri America anene akiria betagwo kibunge Congress manegenete manegena
makiugaga ona matioi mathire Iran gwika atia matioretio na nä kå ratuä atä they are using almost a billion per day nä å ndå wa mbara ä no na makarigwo na magakä å ria nä ramaguna nakä tondå mathä na marä a me Amerika nä guo nä maroneka ta maingä gå kä ra marä a me Kenya rä u reke tweterere tuone tondå Amerika nayo wambe å menye mambire makä gå tha Nicolas Maduro makä mweheria gä tä-inä nä getha makue maguta nä getha macoke moke kä Iran koguo no makorwo marä ona mena maguta na macoke makorwo atä bata wao thä-inä wa mbara ä no yothe endgame yao nä maguta gå tirä kä ndå kä ngä no ndä reciria na endgame ä ra nene rä må ndå å gwä two Trump rä nä arenda kuonia thä America is a super power na gå tirä jeci nene thä-inä wa thä ta jeci ya America nä gå ikarä te må no atä gå tonetwo ukiria uhoti hinya ucio mabururi macio magithukana nigetha metwo super powers riu ona kuratuikaga ati aretereire kuona kana ati China kana Russia ni mekwaria ahugure nyamu ciake no ndaramenya ithui thina uria tukuria ona angiuka guku no tumuhure na mahiga uria maundu maria agututiga nikio rauga we to niguonetwo na mutahi wakawe akiugaga I think we are losing how many millions ndu wohoro wigie indo iria tutwaraga naku na iria ciumaga naku guka guku fataraitha ndo icio itiguka tondu riu kana cioka guku ina goro muno tondu no ngigere street ndo muzi iyo muzi ona githi tonginya na githi utiratuika gakiria kauna ni ka Irani ni kao na ni marahurire meri ya America nigetha maraiga igithii kuhitukira hau street ucio ina maguta ni maraugire ni maramihura riu mbara ino ni mbara ironeka ta tangithira na ihenya tondu ni kuratuika ati kwina guoko kwa Russia mugongo-ini wa kiria wa US wa Iran tehe guoko kuroneka kumirite igoti-ini na kwarorwo wega kuoneka ni kwa Russia ano nake mukore onake ndendete muthungu Uoro cio ni wabea no nenehe na ongeneneha turerutagira wira mucii tutikaurwo na nyamu iyo ikaroka maguru ndu wa maguta itokoratuika ningi nayo Britain ri ni heanite kiria ciayo military bases ciayo kuri Iran kuri US ni kuratuika uguo na no amenya riu mundu waria waritie guku augite atiriri augite githio tutingihutio tondu tutire na military bases guku cia kiria cia US no akimenya tukiri na Johnny ene no akigwa riu UK yahutania ma support US na nui taru mabũrũri ũcio gwĩtagwo Iran rĩ no wethe kũrĩa kũgĩkorwo kwĩna weaknesses ũhũthũ mabũrũri marĩa ĩngĩhutia na ihenya na no ũigue mũndũ ũcio ũretwo Khamenei ũcio ũngĩ auga kabũrũri ke taingĩra ngũgũ mabũrũri na nyuki ĩha kana gũikĩria njoni icio kanyamu na mena nyamu ĩgĩkinya gũkũ Khamenei ucio rĩ ti mũndũ mwega onake tondũ ũraigua atĩrĩrĩ the Americans are using British kĩrĩa bases rĩu tukiri nao guku nitumahete kundu mecaragĩra na kundu meturainagĩra maturainaga Khamenei akiraiga arora bũrũri njigua wĩtagwo Kenya andũ hetagwo Nanyuki arora hau nĩgothenga tũkĩmanengereria kamũ kangĩkinya kũu acio kũu gũtikoragwo na maũndũ manene acio wĩra ũrĩa mũnene nĩ gũteng'era mateng'eraga kũu matikoragwo na maũndũ maingĩ na mwena ũcio gũtikĩrĩ iria rĩu no tũtirĩ tũramenya rĩrĩa mbara ĩno ĩgũthira but effect ciao nĩ ikwambia kũbirwo ona gũkũ bũrũri-inĩ probably from next month effect cia mbara ĩyo ĩrathiĩ na mbere they will be felt ndukone tari horo wa itheru riria bururi watuika ati ni kwarwo na mbara ta icio tuika ni ciambiriria ri in one way or another no nginya musafe we are going to suffer especially tari mabũrũri ta macio marahũrwo na hau bũrũri ta ũcio wa Kenya na bũrũri wa wĩtagwo wa Israeli
na nä gå kä ra nä guo rehete maå ndå maya mothe koguo Americans by the way otia kenu ũratuĩka na opinion polls iria ciĩkĩtwo they are unhappy irahana ta o Trump na andũ arĩa mamũrigicĩirie tutarĩ o tu marasupport ũhoro wa mbara ĩno yes the commoner matireka atĩ no rĩu andũ aitũ nao nĩ marakena mũno arĩa mena kũu tondũ nĩ mambĩte kũriganĩra ũrĩa merĩtwo nĩ makũingatwo arĩa marahũndũra gũo mambĩte kũriganĩra asante sana.